Ceceni ya borithi ya Lare Igembe ya rũgongo kaunti ya Meru nĩkuo nduthi 23 ihingĩrĩtwo thutha wa kwĩrwo na kũnyitĩkana nacio ikĩharĩrio gũtwarwo mabũrũri tũriganĩtie thutha wacio gũkonorwo mĩtambo ya kuonania harĩa nduthi irĩ. Tumekuwa na wizi wa pikipiki katika sehemu tofauti nchini na zote nyingi zinakuja area ya Igembe North, especially upande ya Mutwati division. Motorbike hizi zinaibiwa upande ya Isiolo, upande ya chini kabisa ukielekea hadi Mwingi, na zote zinaelekea upande huu zikilenga kuelekea nchi jirani. O Kantai nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratabania thũgũrĩ ya nduthi cia kũiywo, akĩmera maga gũcenjia thikũ ciao nĩ ndare. Ningependa kuomba wananchi, hasa vijana ambao wananunua pikipiki hizi kwa njia mkopo, kuwa waaminifu katika kampuni zao na kuzingatia mikataba yao. Endia a nduthi na njĩra ya ngombo nĩ morĩtio metheme kwendagĩria tũria nĩme nduthi ciao thutha wa ndeto kumbũka atĩ marahũthĩra wara kwĩgwatĩra nduthi thutha wa kwenderio. Na kuja kupiga taarifa za uongo kwa polisi kwamba pikipiki zimeibiwa baada ya wao kuficha ama kuuza. Wakifanya hivyo tutawachukulia hatua na kuwashtaki na kutoa habari za uongo, na vile vile kampuni ambayo imewakopesha hizi pikipiki ina haki ya kuwachukulia hatua. Ekwĩrwo ciona mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lare o rĩrĩ metereire gũkinyio igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.